ya thũ ciaku. Ngai wa roho Yehova. Rĩrĩa Ngai ega nĩ gũtuĩka thũ ya thũ ciaku, nĩ kuga nĩ akuoya mbara yaku amĩrũre na ndĩtoranie. Haleluya. Nĩ twĩgũkire gũkũ tondũ tũtengeretio nĩ mathĩ, tondũ tũtengeretio nĩ mathirĩ, tondũ tũtengeretio nĩ ndwari, tondũ tũtengeretio tondũ nyũmba yaku nĩ yagĩte gũikara ũrĩa wenda. Ngai wa roho Yehova. No niĩ nĩ ndoka gũkwĩra ũndũ ũmwe, Ngai nĩ egũtuĩka thũ ya ũndũ ũcio ũragũthumbũra. Ngai nĩ egũtuĩka thũ ya ũndũ ũrĩa ũragũthĩnia. Ngai wa roho Yehova. Haleluya. Nĩ kuga Ngai nĩ akũũra mathĩna maku, ameoera nĩgetha akũrũĩrĩre. Nĩ kũrĩ na mũraika Ngai egũtũma mbere yaku nĩgetha akũrũĩrĩre na nĩgetha akũhotanĩre. Ngai wa roho Yehova. Tũkũnyamarĩka rĩngĩ, tũgũthumbũka rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ etĩkĩra kuoya kanya ga kũrũa mbara ciaku na kũinina. Ngai nĩ etĩkĩra kuoya kanya ga kũrũa makanitha nĩgetha anine thũ ciaku. Haleluya. Tũtigũtũgia rĩngĩ, tũtigũtũgeria rĩngĩ, tondũ Ngai witũ nĩ etĩkĩra gũtuĩka thũ yaku. Nĩ wega mũno. Ciana ciaku nĩ inyamarĩkĩte, ciana ciaku nĩ ithĩnĩtio, nĩ thũ cia ciana ciaku. No Ngai nĩ oka ũmũthĩ atuĩke mũrũĩri wa mbara ciaku ya thũ ciaku. Bwana Yesu apewe sifa. Kana Ngai atuĩkĩte thũ ya thũ ciaku. Haleluya. Gũtirĩ thũ ona ĩmwe ĩkũrũgama rĩngĩ kana ĩkuona kanya rĩngĩ, tondũ Ngai witũ rĩu nĩ arũgama ithenya, tondũ Ngai witũ rĩu nĩ arũgama ithenya. Bwana Yesu apewe sifa. Mathina marĩa ũtindĩkĩrĩirio Ngai nĩ arũgama ithenya nĩgetha nĩ nyamarĩtio, nĩ thĩnĩtio mũno, nĩ arĩa magũkombagĩra nginya thimũ ndũikaraga nayo, ũhũragĩrwo ũkahoria. Ngai wa roho Yehova. No ũmũthĩ oka gũtuĩka mũmuku wa mũku. Oka gũtuĩka mũmuku wa mũku. Ngai wa roho Yehova. Arĩa maigire ndũgatherema, arĩa maigire ndũgatũria mũciĩ, arĩa maigire ndũgaka, oka gũkwĩra ho Ngai nĩ oya kanya. Gagũtuĩka thũ ya thũ ciaku, gagũtuĩka thũ ya wĩra ũyũ. Ngai nĩ oya kanya gagũtuĩka thũ ya thũ cia Lebanoni. Mumuku wa muku aku nĩ oya kanya. Amen. Aiga nĩ ũkũgĩa na no magoka magũkuithia makaigaga tizero ũyũ nĩ Ngai witũ. Maya nĩ mawĩko ma Ngai. Ngai wa roho Yehova. Ĩno thĩ hamwe naniĩ ibuku rĩa Thama 23, ibuku rĩa Thama 23 kamwari ka 20 karaiga atĩrĩrĩ nĩ kũrekia mũraika agũtongorie akumenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgũthiĩ agũkinyie kũrĩa ngũthondekeire. Menyagĩrĩra mũno ũhoro wake na ũmũiguage mũgambo wake na mũtikanamũrakarie, nĩ gũkorwo mwagarara watho wake ndakamũhera nĩ ũndũ rĩĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake. No rĩrĩ ũngĩigua mũgambo wake nama na wĩkage ũrĩa wothe njugaga nĩ ngatuĩka thũ ya thũ ciaku, ona nduĩke mũmuku wa mũku aku. Nĩ gũkorwo mũraika wakwa nĩ egũkũgĩa mbere agũkinyie bũrũri wa Amori na wa Ahiti na wa Perizi na wa Kanani na wa Ahivi na wa Ajebusi, na kana wĩke ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ na wa Ajebusi nĩ ngamanina
ndukanainamĩrĩre ngai ciao iroĩ kana ũcitungatĩre. Ngai wa roho Yehova. Haleluya. Maandĩko maiga wega atĩrĩrĩ, nĩngũrekia mũraika agũtongorie akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ agũkinyie kũndũ kũrĩa gũthondekeire. Yesu apewe sifa. Jehova Ngai nĩarekereria mũraika wake nĩgetha agũtongorie, nĩgetha akũgie mbere, nĩgetha agũtware kũrĩa Ngai witũ agũthondekeire. Ngai wa roho Yehova. Ndĩrenda gũkũheana andũ ũratwarwo nĩ arĩa andũ ũrakinyia nĩ Jehova Ngai. Ngai wa roho Yehova. Ngai nĩonete ũrĩa nyamarĩkĩte, ona nĩonete ũrĩa ũnenekete, agakuonera kanya ga gũgũtũmĩra mũraika nĩgetha akũgie mbere agũtware we mwene kũrĩa kwarĩrĩire. Haleluya. Kũrĩa Ngai aragũtwara nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kwĩna irathimo. Ngai wa roho Yehova. Kwĩrwo nĩ kũndũ gũtuthũkaga tũthima twa maaĩ. Nĩ kũndũ gũtuthũkaga tũthima twa maaĩ. Nĩ kũndũ kwĩna ũruru, nĩ kũndũ kwĩna ũkengu. Kũu nĩkuo Ngai witũ aragũtwara. Agĩkiuga wega nginya ndũkanarakarie mũraika ũcio tondũ rĩĩtwa rĩake nĩ thĩinĩ wake. Bwana Yesu apewe sifa. Menyagĩrĩra mũraika ũyũ watũmĩrwo nĩ Jehova Ngai. Menya ndũkanamũrakarie tondũ rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrĩ thĩinĩ wake. Ũgũtwarana na rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai wa roho Yehova. Rĩrĩa Daudi arathiaga mbara arathiĩ na rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai. Nake Goliathũ aroka na matimũ, aroka na ngo na aroka na hiũ. Ngai wa roho Yehova. Haleluya. No nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Daudi aratuĩka mũhootani. Daudi aratuĩka mũtongu. Tũkorwo kwĩna rĩrĩa mũraika ũrĩa wĩna rĩĩtwa rĩa Ngai na ndũkũhotwo kana ũtoorio kana rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ thĩinĩ wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũgũtoorio na ndũkũhotwo tondũ rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ thĩinĩ wa mũraika ũcio. Mũmenyagĩrĩre mũno ndũkanamũrakarie. Ngai wa roho Yehova. Harĩa hothe ũrenda gũthiĩ mũraika wa Ngai no nginya akũgie mbere. Mĩrango yothe no nginya ũhingũrĩrwo tondũ mũraika wa Ngai nĩ mbere yaku. Bwana Yesu apewe sifa. Harĩa hothe ũrenda kũingĩra kana nĩ embassy. Haleluya. Ndũrĩ ingĩrĩke. Mũraika wa Ngai nĩatũmwo mũtwarane. Mũraika wa Ngai nĩatũmwo nĩgetha akũgie. Wakinya embassy ona ũtarĩ kwaria gĩthũngũ mũraika akũgĩa mbere no nginya ũrĩtĩkĩre. Mũraika akũgĩa mbere no nginya ũrĩandĩka. Ngai wa roho Yehova. Haleluya. Harĩa hothe ũrenda gũthiĩ nĩ mũgũtwarana na mũraika ũyũ na no nginya ũrĩamũkĩra ũtongoria. No nginya ũrĩamũkĩra ũhotani. Haleluya. Tondũ mũraika ũrĩa wanayo nĩ mũraika wa kũhotwo, nĩ mũraika wa kũhotwo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ni watu kahika. Toka mkwero. Ndio tumeirwo mũraika nĩgetha akũgie mbere. Akũge gwĩte. Haleluya. Akũge kwendeka. Kĩhingo gĩkĩ gĩkĩ. Haleluya. Ngai witũ turagũconorithia. Ngai witũ turagũkagĩrĩra. Ngai witũ turakũhotwo. Arĩa thurĩire, arĩa endeire nĩamatũmagĩra mũraika. Na mũthenya wa mũthĩ Ngai agũtũma gũkũ gũkũmenyithia nĩakũhete mũraika. Harĩa wona andũ ũngĩkinya no nginya ũrĩkinya tondũ wĩna mũraika ũretwo akũgie. Mathĩna maku ndũkũinũka namo rĩngĩ. Ngai wa roho Yehova. Mathĩna maku ndũgũthiĩ namo rĩngĩ nĩ tondũ nĩ kwĩna mũraika ũtũmĩtwo na rĩĩtwa rĩa Ngai rĩ thĩinĩ wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩ thĩinĩ wake. Bwana Yesu apewe sifa. Aragũtwara kũndũ kwĩ njũĩ, kũndũ kũratuthũka njũĩ, kũndũ kũratuthũka indo njega, kũndũ gũtuthũkaga njũĩ nĩ kũndũ kwĩna ũhuru, nĩ kũndũ kwĩna maciaro. Ngai wa roho Yehova. Haleluya. Kũndũ cianda-inĩ nĩ kũndũ kwĩna. Ngai wa roho Yehova. Kũndũ kũratuthũka twanda twa kũndũ kũramera ndũma, kũndũ kũramera nyeni, kũndũ kũramera mĩthabibũ. Bwana Yesu apewe sifa. Kwĩrĩtwo nĩ kũndũ kũramera gĩkoma maka. Ngai wa roho Yehova. Kũu nĩkuo Ngai witũ aragũtwara na ndaragũtwara na kĩhiga. Ndũgũthiĩ ũrigĩtwo tondũ mũraika wa Ngai e mbere yaku. Ngai yaku
na wa Peresi na wa Kanani na wa Hivi na wa Ajebusi nikamanina. Thank you, Papa. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Malaika wake imeweka. Niwendete gutungata. No cio hone cia gutorithia. Uria wona na cio ho.
ciaku Ngai wa roho no nginya ũrĩhotana mbara no nginya ũrĩtwaria mbara na ihinda rĩrĩ rĩu wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ihinda rĩrĩ rĩu wĩ mũtooria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ ũrutĩtwo mbara mũraika wa Ngai nĩagĩte mbere yaku na ndagĩcio no ũguo agĩte na rĩĩtwa Bwana Yesu apewe sifa agĩte na rĩĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wake na nĩ ũĩ rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa rĩ hinya rĩa gwĩka maũndũ Ngai wa roho Yehova haleluya arĩa manatongorio na rĩĩtwa rĩa Ngai nĩmagĩa goco arĩa manatongorio na hinya wa Jehova Ngai matihotagwo Bwana Yesu apewe sifa haleluya Musa akiuga wega rĩĩtwa rĩrĩ rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩtheru Ngai wa roho Yehova na rĩĩtwa rĩu thĩinĩ wa mũraika ũrĩa watũmwo kũgĩe mbere Ngai wa roho Yehova rĩrĩa mũraika aratũmirwo akarĩria Gideoni akahonokia andũ ao Ngai wa roho Yehova Ngai aramwĩrire wega ndikwenda ũthiĩ na andũ aingĩ ndũkanoneka arĩa andũ a marũa Ngai wa roho Yehova mũraika wa Ngai egũtwarana nawe egũtua mũtwarana thĩinĩ wa Gideoni athikorwo mbara tondũ ararĩ na mũraika wa Ngai ũrarĩ na rĩĩtwa rĩa Ngai no nginya angĩrahota Bwana Yesu apewe no nginya angĩrahotanire tondũ ararĩ na mũraika ũrarĩ na rĩĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wake Ngai wa roho Yehova tondũ wĩna mũraika wĩna rĩĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ waku no rĩkiria maũru no rĩkiria mbara ciothe maũndũ marĩa makũremete marĩ mata nĩgetha kwarĩria kũhona na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai no nginya ũrĩhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũraika ũrĩa wakaga mĩciĩ rĩu nĩarĩkia gũtũmwo ena rĩĩtwa rĩa Ngai wake mũraika ũrĩa wakaga mĩciĩ rĩu nĩarĩkia gũtũmwo ena rĩĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wake Ngai wa roho oke agũthondekere mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩgetha gũtware kũrĩa Ngai akũharĩrĩria kũrĩa mbeca cia biacara ikuma nĩkĩo gĩatũma mũraika ũyũ atũmwo akũgĩe mbere agũtware kũrĩa mbeca cia biacara rĩu amũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ biacara yaku nĩĩkũgĩa wĩra
no rĩkomũrĩra rĩtwa rĩa Ngai no rĩkũmũharagania rĩtwa rĩa Ngai no rĩkũmweheria thĩinĩ wa roho Yehova. Haleluya. Kũriũkia na hiũ ena matimũ. Haleluya. No wendete umagare tu na rĩtwa rĩa Ngai. Ndĩrenda umagare na rĩtwa rĩa Ngai. Maigire ndũkaiga kanitha na makĩanĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ mũikare wiki. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you. Yes. Yes. Amen. Kiko gĩaku kĩgĩe na thayũ kana kĩgĩe na gĩkeno gũtiĩtuka Ngai atagĩthe. Bwana Yesu apewe sifa. Gũtiĩtuka Ngai atakwehereirie. Ngai wa roho Yehova ndarĩ eranĩra kĩndũ akaremwo nĩ gũkahũthia. Wetimũrũ wa ndabu acio no ahenanie na nĩarekanĩra na ithuĩ nĩegũtũninĩra thũ citũ. Nĩngũtuĩka thũ ya thũ ciathĩ. No nginya gũtware kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ndakora nĩ tuore na kĩrathimo rĩkĩ. Tuore carĩria kĩrathimo. Tuore twara. Bwana Yesu apewe sifa. Mũraika ũyũ watũmwo na rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wake nĩ agũtware agũkinyie kũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Kũrĩa mũciĩ waku ũrĩ nĩ mũraika wa Ngai. Kũrĩa kanitha yaku ĩrĩ nĩ mũraika wa Ngai. Kũrĩa ciana ciaku irĩ nĩ mũraika wa Ngai ũgũgũtwara. Tũgũthiũrũrũka rĩngĩ. Nĩ ũthiũrũrũkire mũno. Ngai wa roho Yehova nĩ ũtangĩkire mũno. Ndũgũtangĩka rĩngĩ tondũ mũraika wa Ngai nĩ agĩte mbere yaku. Thank you Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Mũraika wa Ngai nĩ agĩte mbere yaku nĩgetha agũtware harĩa kĩrathimo kĩrĩ kana gĩte Ngai nĩ agũgũtwara. Okorwo kĩrũraya nĩkuo mũraika wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mahinda marĩa thiĩte embassy ũkaimwo mbica umĩtwo tondũ ũrathiĩte wĩhiki. Rĩu nĩ waheo mũraika wĩna rĩtwa rĩa Ngai na rĩ thĩinĩ wake agũtware embassy na wakinya kũu no ũgwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa. Wakinya kũu no ũgwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩeha na gĩtirĩ maithori. Mũraika wa Ngai no egũgũtwara harĩa kĩrathimo gĩaku. Mũraika wa Ngai no egũgũkinyia harĩa kĩrathimo gĩaku.
Hey,
Sire sama onanike kwe gwatiwe wakuire nyodo